Ngatho cia mwanya muno makiria na karibu sana ni ritwa rĩakwa njĩtagwo Tipolem Favored na gũkũ nĩ gwa Gĩkeno TV ndĩmumenyithie marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Karangu Mũraya nĩ agegetie andũ na njĩra nene kumana na ndũmĩrĩri ĩrĩa akoretwo akĩrekereria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa Valentine ũrĩa endwa makoragwo makĩonania wendo. Arũmĩrĩri ake arĩa magwetereire na hĩkĩhĩkĩ nyingĩ kuona kana Karangu Mũraya nĩ agũkorwo agĩkũngũĩra mutumia wake matigĩtwo mamakĩte thutha wa Karangu kwandĩka na kuga atĩ endwa arĩa marakũngũĩra Valentines mũthenya wa ũmũthĩ ti endwa na arĩa marĩ endwa matigũkorwo marĩ hamwe. Ngĩquote ũrĩa andĩkĩte nĩ atĩ fake couples will celebrate Valentine's Day today, real couples won't even be together. Agacoka agatheka. Ihinda-inĩ nini ningĩ akandĩka another cult ni kununulia mtu maua kafakafagara. Ũndũ ũyũ ũgĩtiga arũmĩrĩri na ciũria nyingĩ kuona thikũ nini hetũku akoretwo agĩpost maũndũ agacoka agatharia ta post ĩrĩa oigĩte arenda kwendia nyũmba yake ĩrĩa yarehire warĩ mwarĩ kũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana na mũhuhu gatamba na njĩra nene atĩ nĩ makoretwo matiganĩte na mutumia wake. Ũndũ ũngĩ ũrĩa andũ makoretwo magĩkwĩra maũndũ maya nĩ post ĩngĩ ĩrĩa akorirwo akĩandĩka na kuga atĩ angĩkua ta ũmũthĩ no ũngĩmũririkana, kũrĩa Reverend Ben Kĩengei akorirwo akĩmwĩra andũ no mariganĩrwo marĩa waneka ĩndĩ Ngai nĩ agakũhe muoyo wa gũtũra, na akamwĩhoya aige bamĩrĩ yake hakuhĩ amu nĩo maga fill the gap. Ĩndĩ Karangu akĩmũcokeria na kuga atĩ ona bamĩrĩ ndarĩ na ma kana nĩ magakorwo makĩmũririkana, ĩndĩ akiuga nĩ agũkorwo akĩiga ciana ciake hakuhĩ. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Njarĩria hau ha comment section. Gũkũ nĩ Gĩkeno TV, tucemanie next video.